Tayari kwa majoro. Haya, tuone joro gani, tuone joro gani, hola kwa bila Mungu. Hola kwa bila Mungu na siu.
Niĩ nyambagia na mahoya, ĩno ũcio ũngĩ kaba mahoya. Na o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa ambagia igongo. Niĩ njĩtĩkĩtie atĩ handũ hothe no nginya hoye Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũtongoragia mũndũ na agatongoria maũndũ magathiĩ ũrĩa ũngĩenda, ona maga gũthiĩ ũrĩa ũngĩenda rĩ, magathiĩ ũrĩa Ngai angĩenda. Githĩ tiguo? Horerai Ngai mũtũũri wega. Mũnabii Isaia thiĩ mwena ũrĩa mũnabii Isaia ũcio etagwo Isaia ndũgũka na kanya mũnyigĩre ikaro rĩega. Rekei tũhoe Mwathani nĩgetha Ngai witũ atũteithie na Ngai witũ atũrathimĩre igongona rĩrĩ. Na ndĩhũthĩra yakuga ũũ, niĩ twacemania twĩ makĩria ma andũ erĩ kana atatũ, njugaga heaga mũndũ wothe kanya ga kũgweta kiugo he Ngai. Na gĩtũmi gĩkĩ, tondũ ndiũĩ thĩinĩ witũ no ũiguagwo nĩ Ngai na ihenya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ĩtiguo inya rwa Mwathani, ũguo to gũkorwo kiugo gĩaku no gĩteithie handũ hanene mũno igongona-inĩ rĩrĩ, tondũ no kwagĩre kanya ga gũka kwaria haha, no kiugo kĩrĩa ũngĩendire kuuga rĩ, no ũgwete kiugo mbere ya Ngai na Ngai eke njoroge wega. Nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa mahoya guoko igũrũ. Aya, nĩ mwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mahoya? Yeye nĩ mwenda Ngai ũmenyage, nĩgenaga mũno nĩwe, ũnĩũndĩkaga wega na ũkanjenda indo ciothe. Niĩ nĩ mwenda Ngai ũmenyage, nĩgenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũndĩkaga na ũkanjenda indo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo. Niwe waheire, niwe ũgiragia kwenda, niwe hinya waku ingĩthingana nawe mũthenya, ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ nda yaku kwende mũno na wĩiguage. Rĩu gĩtũmĩre kanua gaku ũgwete kiugo mbere ya Jehova nĩ ũndũ wa Njoroge. Tigĩrĩra mahoya-inĩ maku nĩ wameta Njoroge wa keyboard na ndũkarege kũmũgweta, na ndũgetigĩre mũndũ ũcio ũngĩ. Ndĩhũthĩtie atĩ maguta marĩa me igũrũ mũno haha ũrĩa njũĩ nĩ ma baba witũ Mũigai wa Njoroge. Reke oke atũhoere, ahoere igongona rĩrĩ rĩambĩrĩrie, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno. Mũhũrĩre irohĩ agĩũka nĩgetha anyitithanie ũhoro ũcio wothe, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Hoera igongona rĩa mũrata waku. Asante, Ngai tũhoere. Ngai tũgũcoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũigĩra. Moko gwaku arĩa tũnyitĩte matihotagwo na matigũaga, na kĩrĩa waheana gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtunyana. Tũgũcokeria ngatho tondũ wa gũtũhe Njoroge na gũtikĩra kũmũkĩra kiugo mũhĩre kĩa goro na kĩa magegania. Nĩkĩo kĩmũtemeire njĩra gĩkamũkinyia harĩa akinyĩte, tondũ wa kĩo gĩake kana kwĩrutanĩria. Na tondũ nĩ watigio ciothe ciũmbĩtwo tũtanombwo, onaguo Njoroge kana Mwathani wamũthondekeire atarĩ mũciĩ. Wathondekire Njoroge na arutimie kĩheo kĩrĩa wathondekire wĩra. Ndagũtĩĩa na kwambagĩrĩria nĩ tondũ wa kĩrĩa ndamũrathimithia harĩ wĩra ũcio tũrĩ mũrathimĩte. Mũthenya wa gũcokia ngatho tũkwĩre nĩ wĩkĩte wega. Nĩtwaranĩte nake matukũ marĩa mothe ndĩmũĩ, makĩrima mĩaka 30. Okire harĩa niĩ mũndũ mũnini Ngai na ngĩmũrĩra kĩheo gĩake na ngĩkĩona.
Tuana kana kenda fare ne na tuta ke kena na kera mu to re no ko mo ke ke tani godo ka ko kene na ko ke tani godo ka ko kene na na ke ta mu so ke ka to to ke he ne ko na me to re no me ka mu da ni ko do so mo ke ta ko kene na yo e ko ko mo de yo mo ke ga no ma kene ro Tuana ni dia jo mo ko ni ma ko so to ye ka to ke ne na to e o ge he na tri mo do ke ti ga ko ko ke he ko wa mo do oro ke ne go di ro di na ko dai da to ni jo no horo ama horo ana ge dia to ya ni to na oro me ti amma da ni atana ma mo re ni yo to ke ko mo ra di ma ke ria akere ne ma si ro ma ke he o ge ke ma si ke mo da ma ki na mu tumia wa ke ko da ne ka ne ti ma ke mo da ni mare ya ke ma ke he o ni ke na ma ka ho ne ke o ni to na ke ko si da ni na ka bara dia da ko te ne to do wa mo ke te dai ma adi me no to tu ni re mo di to ga iga ko ho ni mo de to ke ne mo da nya mo de ko re na ma hi da ma ora to da ne ma ni ko re da na ke mo do ne na ma hi da ma ni e to ya ku ro so da wa ma na ke ho to do ni no ho tu are to ya ku de vi to ho ya to so ke ya ga amen oya mo ko ba to da go to ho re ga ni ko ho re ga de ke mo ma ka ni ma da ni ko ra di na ma da ni ko to ri mo to ro me ti ro go hele bo re ko nya ga da re ga wa mo do ko Miriam wa mugogo nenda tune ro bolu tu bolu emwe ono ko tuti koina nenda tune ti koina tu joke de bola ha ha kore to bodi asio mala ikira sami watos motos modogo tone ne ndira mona makigera asa sai tone me kumoni hali mo gwifanga kana hali mo kumapanga mo gufango ndigenda kwagerere tondu inyu mutire ya tobi kana thutha Miriam wa mugogo reke tune ro bolu gutire njira kanyo kangegera tondu ro bolu ni ro moro iria ro bakito ne njoroge na icio tekuinaga haha cia mundu gwitwo Lucy Ng'ang'a icio ciothe ona muigo cinyitĩte ũguo igereire ciara ici cia Njoroge reke itwambe tuge gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera tondu ũmũthĩ tũretĩkia atĩ no agerere njĩra oro yothe Njoroge ina hakĩonaga wega twĩte kazi na nĩtũgũthiĩ na andũ a Ngai ya TV ile tuitaga JCM TV wapikelele na toto mitambo-ini gĩthai-inĩ gĩkĩ gũkorwo kwĩna show ya Gĩkũrirũ ĩno cio show ya Gĩkũrirũ na ũrĩa ũkoragwo host wa show ĩyo etagwo Ibu na tondũ Ibu haha oke tũnyite ũgeni show-inĩ yake onokorwo tugombo nĩ ya Njoroge na tũnyite ũgeni tũrũgamĩrĩre ũguo haha mũtikaime haha acoke aine rwĩmbo kĩbungo kĩmwe na ũnjĩtĩkĩrie nĩgetha tũhote gũtwarithia mbere nake wa muoyo nĩ gũkũrathima nĩ ũndũ wa gũtũhe show yaku asa rwere yaũkĩra rũrũ
very much. Tumetoka kwenye JCM TV na mbele niko kwa karibu sana leo mitambo ya JCM TV. Tabara niko mwoshe ngeko limo. Na niye njitagwo igwaro nikagwo ni kangora na mwana wetu wi haria. Wetagwo ibu wandu ato JKish. JKish kawo no matakwo na garia makaragwo. Eni oka. Na rũgano na kũrĩ rũingĩ nyina ũtage kũina nĩguo hengere mũkũrĩ no ũmwe atane gĩbuko kĩmwe hinya mũrigiti gĩbuko wewe DJ yake ono Muriega njĩtagwo DJ Kish nĩ tũmũrehagĩra tabayasi ũgoci gĩkũrĩ karibu sana reke tũne mũrigiti gĩbuko kĩgima nĩgetha tũhote gũtonyera maũndũ macio mangĩ tũreke tũgĩe nĩ ũndũ wa njogoro wa kĩbuko kũrutana wĩra kũrĩa hanini tutana wĩra kũrĩa JCM TV nĩ atũrehaga tabarĩra ya kĩgoco every Friday na igongona rĩa kũrĩmagĩra gũkĩra ũguo tũthiĩ DJ DJ Kish usiye mũrigiti you got to get out of the world. Every now and then, I never get out of my life. Whatever I'm doing, everything what is it that let me story. What is it that Asante. Na wewe ndio uko na tegi ndio hapo he so ya kutuna ngare nayo Ngai wa muoyo akũrathime